no kangoria. Leo ni udhu ngutangazia kereu. Mwana ikaborwa sia vijana. Wewe Musa hapo. Musa. Nitondo megusa kama bende makwa ni Marekani. Marekani amegusa kwa mudhongo za mudhari. Ai kendiga mbore garo tikereria ngegana. Kendiga mbore garo tikereria ngegana. Anake mokegorana mambage korigana. Elena nyegora esanjomya berarare. Ayo matoni deni neke jora ya kenyanje. Ai kendiga mbore garo tikereria ngegana. Kegorwa mambage korigana motana je kogorwa wesenjamyore nayo matoni teni neke jora ya kenyanje. Ae kendiga mbore garo tikereria ngegana. Endia kiritwarere endikeya mwana monyi magana yanjarokyo Esigi so songonyo konywa tende. Ewatinda kenja mwengo gato gasangaje. Bonyari mago sinwane ya emudo kilewetile. Ewa umapo. Orale ko. Watinda ko. Nina kinyae wanyanya kwa egwana wanyanya kwa egwaliro wanyanya kwa na moyo yembu asakote maremo akoma ewe wanyanya kwa ndi mama gotuko erutobera monene wale wanginya ngima ya embunge byelisio wange orangu ingeno kanayo wange orangu ingeno kanayo isioro ndiare murengeti wange gorangu ingeno kanayo isia isioro igamba gatandege wange gorangu ingeno kanayo mwana kinyamusie kerambya yokae kombe jangu kerambya yokae kombe jangu mwana maito mwana nyanya mosara botura mwana nyanya mosara botura ebue embuka bora eruwe embuka bora Moduri akenuka nakoruma mokane kwa ngombe twaeva mwana mwarego ne kwa ngombe twaeva mwana mwarego ebonge kwigwa isya amorome moduri wakwa twende koruma wakakera rosemuragiyogere mwarego kodakira konwa moragisiande keye wakomba era mware ndume twenukera kera mware ndume twenukera ebonge kwegwa isya kera morome moduri wakwa ranya konuma wakyakiroko rosemuragiyogere mware mware kwegwa isya kera moduri wakwa ranya konuma wakyakiroko rosemuragiyogere Wangirwane meyo duria mugokoro tondo tukwinuka nituthie nawe ngakike mukango nituthie nawe ngakike mukango wamwe murumaga itonga ciangono umuthi ni cia tukuria kiragiro kiangiro kiama kiangono umuthi ni cia tukuria. Wewe roge Tawataga mwana wa mumese na wa mwari atindagia cierori murimwane ile urasiaraga wake wa guta rutekana umagarie na
Yes, gather cia mwanya muno mururi wa Kikuyu Online Media. Muthenya wa muthi tugo kundu gukigini ta county ya Embu na nikuo tukiri na mundu kigini ta DPP na twina Castro Media, twina Mombis TV, twina Gikeno TV, twina mundu gitagwo Chumamoto Media, Nyararia Muranga na cia giothe. Poleni sana nikumweta tukirikiria. Yes, karibu sana mundu kaine ta uria Kikusta niguo kigwete ona citana gwete. Mukirega eroreri muthenya wa muthi tukiri guku mwena wa Runyenjes kuria tugugiukite ground breaking ya Digital Huduma Center iria igũgikorwo kĩhingũrwo nĩ Mheshimiwa CS Moses Kuria na twĩ gũkũ rĩ tũgĩkĩrĩkirie gũgĩkorwo tũgĩkiona kwaya ĩho na nĩ kwaya unique tondũ wĩkĩrora aya ũrakĩona haha nĩ magĩikangĩtie tũmĩaka na twakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ kwaya ĩno rĩ ĩgĩoperate atĩa na nĩ rĩu tũkũingĩra kũrĩ yo nĩguo tũkĩmamenye. Nĩguo yes karibuni sana na mwamora ũguo mwĩroreri nĩ mũrona nĩ andũ athaka mũno megũkĩte makorwo magĩperform nĩ megũtwĩra kana nĩ maheirwo kanya ga gũkorwo magĩperform. Karibuni sana ũhoro wanyu tũkwambia nawe twĩre we wĩtagwo atĩa? Nie utheriwa maretwa makwa mbetagwa Miriam Rwamba Murethi kuma kaunti ya Runyenje ni mwini mbetagwa kwaya master group ino ya ongia ya murona ni group ngoroma yambirie 1982 82 na itagwa atia etagwa Kaminjoki women and dancers Kaminjoki women group ne tuinete ma tuaine rumoi tukathie kavaraka tukarara tukaina tukenoka kiumia kigima twarumirira Kibake twauma mundu tatainirete ni Kenyatta tuyaine ruo uru wa Kenyatta tuthiete gwake aukite uko ni tumatungara twina ngatho nyingi ma turungamanite na amwe grupu ino yetu ya Kaminjoki ni twinaga nyimbo cia gitamaduni ni tutungaga nyimbo cia gitene wathu ene tugitunga nyimbo cia gitene ni tuinaga nginya macukuru yetu cia kuruta ciana kuina nyimbo cia gitene ni tuinaga nyimbo cia kiriu na undu urauka guko ni thio tuvecagwa tukithondeka rwimbo rukanenia na muthenya ucio twacokia ngatho nyingi mano twakona Moses Kuria tumuonaga TV riu twamwona mwiri twacokia ngatho nyingi ma tukiuga karibu na nwa twende atwite kwao. Yes sawa tukamenya niko mwira riu mwira thite na mbere reke tugeithio ni uyu nake ona twire na miaka igana we wina miaka igana nina miaka 69 years. Just imagine haya tugeithia na twire marito maku twire witagwo atia na wina miaka igana marito jana marito niä no ngiatha mbetagwa Miriam Gĩcuku gwetwo nĩ Gĩcice tũra rĩrĩa Runyenje kaunti ya Embu ni na ngatho nyingi muno vamwe na gikundi gĩkĩ gĩakwa nĩ niĩ mũtongoria wakĩo na twakĩambĩrĩrie 1982 mweri wa Mũgwanja na riu muramona boguo ni tuthiete tukainira Moi Kabaraka mundu ria tutainira Nwanga Kenyatta Uhuru akiambiriria kuthie guku nithio twamurutire ndageri Runyenje twetagwa Kaminjoki Women Group and Dancers uguo niguo twetagwa riu thue ni tuinaga gitamaduni nithio turutaga andu onthe kana ciana cia cukuru gitamaduni na kinyagia vau twina ngatho nyingi muno ni kuona Moses Kuria aukite kuvingura ngwa muragitandwa Huduma agioka kuvingurira digital Huduma Center mwina Gikeno mwe grupu yakwa nikimako kinene muno mundu tanie mutongoria twetetwe twine na tukagirĩrĩria kwina andu matuona niki twikite no twende kumenya tondu ni twakena muno ni mwe ni gutunyita na twaina mukionaga Ngai aromurathima amen naro mutingiuga ame amen mugeringi amen oyo ni otugi wa Ngai ati hihi we wina miaka igana nie nina miaka 99 99 years imagine 99 mukimona goguo wana ndio Kenyatta agituika
president niye wana kampeni yake ni muthieu wana gwake mucie ni mutambarari uguo tukamuruta nyomba evotorete cuka uguo ni mwonu riu kwa nguga atiri mwe mutwirorerete kana mwe murenda kwigua tukiaria no amende kumuria kana no amuke gicece oria tucemanagia mukona nginya Rais Ruto tuyavura mbica nake mungienda guka gicece ngwano amuke kuo nituguka no amuke kuo nituguka mukona tuyavura mbica na Ruto na no aturathie mbere riu ngirikia tarikitie mundu ri munini muno wina miaka minini muno gikundi-ini giki anyu ri ena miaka igana no tutaririe niki tutagutari na arume akwe miaka 42 ena 42 uria munini makiria na ingenda he andu mauga ati ni muma mu perform guku kwa Moses Kuria hi gitumi kia nyue kwaga gu perform na nitwakiona group ingine cia ki perform ri gitumi kinene ni kiriko kiria kiagiria kwiririo ha kiria giatuma mutiga kiine guku na ni mugugiukite na mwakiuga ni muma muine ni tuma tuina na turatungite nyimbo cia kuina na tutina menya twagirirwa niki kuina tuinire Moses Kuria na ngavana wetu na tuyaringiste na ni kwa turetitwe tuke tuine twekire atia hihi tugithie na mbere tukirikagiriria no murore kamera ici mugikorwo mugituma ndumiriri kuri CS Moses Kuria o hamwe na gavana wanyu uhoro wigie gikundi giki kianyu no atwende no kwaria betagwa Susan Wanja ningiuga no atwende muno wasiri wetu wa undumeno angi tukonisinda na kwina indo tufataranagia thwe ni twendaga gukorwa ngia tukiruta sindi cietu tuona gwethe ngima tukina na tutire twanagia na vinyocio wa kimpesa undu tungi vota kwitwara na vau mbere gutuga gutemerwa njira no gikorwo gikundi gikeno gia gikundi giki tugukorwa tukiuma nginya vaturi tukorwo tukionwa nginya nthi cia nja kwi mavinda twareteretwe athongo na tugika tukioswa tukina no vau guo tutiamenyera kwathiire nundu thio tutina vinya wa kurumiriria ni atia kwathiire vathirire wa vau no kume vinda riri nundu gukorwa twina wasiri wa vinya no rasirio voro wetu muno makiria ni turevoka kume vinda riri ni agukorwa agitwiciria maundu mega wana matwenda gukorwa muno tukitwarana na rais kuria kwenthe gakorwa gwakithie tugakorwa ngia tukimukenia na tugikenia wananchi no atwende muno kiu nikio kirigiro gietu gio twi nguru vya Kaminjoki ni tondu thwe tukoragwa tukienda kuthomithania unduire wetu wana tugagukorwa twi vamwe no tuona ninginya urugi wetu ria turugaga irio cia gitene wana urimi wetu ria twarimaga irio iria itatumaga andu makorwa makirwara muno uguo twi vamwe uguo no tuthondekirwe ngita so ukethagira ni twavota kuthomithia andu undu ucio no tukene muno Moses Kuria wacete no rito ni tondu ni kuriukia utamaduni wetu wa Kiembu ni uguo noguo ningivota kuga yes thank you muno kitugeithie mutumia ungi ha thutha ukona ayo tugeithio haha kwa mbere tugeithie twire witagwo atia twire wina miaka igana yes mbitagwa Ndamarici Webeti muthuri-ini Paulo Njiro na nie ningenerete gikundi giki nundu nikio kiandutire nyumba na gigituma mone utheri uyu twinaguo riu nie ningenerete gikundi giki na thima ni kwa turagirirwa tuthie na mbere na tutise turagirirwa niki ni twendete kuina ni twendete maendeleo na riu ndize atongoria maratugiriria niki turayete na tutikumenya turegire niki kuina na turaivurungira muri riu nie ni kwa nkuga gikundi giki nie vakwa nikindethetie muno tondu ni tuguranagira indo tukaguranira ngondoro tukaguranira itanda tukaimbanira nyomba tukaguranira mburi riu uguo kiu nikio gikeno giakwa miaka yakwa ni 47 nenana 78 mugwanja nenana miaka yakwa wow na nie nyumite gicece wa gukuru nyenje na ningemwira karibu
gwä gä kundi gä a Kaminjuki må ke må tå rute bau tå rä tå kå rå kie mbere. Wow, thank you muno. Person kaida tå rä kä tie tutirarä kia nä okio kä ageithanie twä na kamå ndå kanini gaka nä ko ngwenda kamwarä rie. å nä må nini må no å yå nä ke må nini må no na rä u må kirä te å guo tondå må tå rorereretie å guo nä ngä må ria na gä tä o kä nene må no må no må no må no mwä barä rie gå ka ngurumbu rä twana mwako thuä nä twagaga twä nyåmba yetå rä u kwa ngwendaga må ke thuä nä kana karä a kanini na nä ko kau. Wow, tå geithie aya nä namå kethia eroreri mwaro marĩtwa makwa mbĩtagwo Mercy Rwamba mũthuri agetwa Mr. Kireri aya gwetũ nĩ Gĩcĩce na Gĩcera nĩ Mũbakarĩ nĩ nĩraigua ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nũndũ wa Moses Kuria mena ngabana wetũ Cecily Mbarire gũkorwo nĩ matũretera unduma ava Rũnyenje nĩ tũtũrĩte tũthĩnĩkĩte mũno na tũkaremagwa nginya nĩ gũkorwo twĩna ũtungata tondũ mũndũ nĩ aturire kĩng'otore kĩa mũbuko na nĩ arenda gũtungatĩrwo ageka wa mũciĩ mathĩna mamũkanyagĩrĩria mũciĩ koguo nĩ tũraigua twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nũndũ wa kũreterwa unduma ava na koguo nĩ na gĩkeno kuona ũmũthĩ nĩ na andũ othe a mĩtambo niĩ na kũrwo kwa mũngĩtwĩkĩra nyĩmbo icio redio rĩ tuonaguo utamaduni ũcio tũkuinaga bu tũkinagwo ende ciothe mburi onekage kwĩyongia utamaduni kũndũ gũkũ no mwĩke wega mũno tondũ nĩ mũkorwo nĩ mwe mwatwendia na nĩgetha ona thuĩ kĩrĩgĩrĩro gĩtũ ngĩataya twĩna wa kũrũ matũraga meriragĩrĩria makiuga nĩ wamerereke vo magakorwo kĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ gĩakinyanĩra na nĩ makenete na makĩmũrathimaga nũndũ wa gũkorwo nĩ mũkũmacukuma na vau mbere tondũ tuo tũtina ũvoti wa kũthiĩ na vau mbere no tũkanyitwo nĩ andũ ta mwemwe nĩ mũkũvota gũtwarĩrĩria kũrĩa mĩtambo rĩ na mũgatũkinyia na vau mbere kũringana na wendi wetũ ũrĩa mwarĩkia kwĩrwo ava mũgatũthingĩria nĩ twendete kuina mũno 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 tuinaga nginya ũtukũ tũramũkaguo ũtukũ tarũ tũraramũkĩtuo ũtukũ tũre programu rĩ no ndagĩka ya mũthia twacoka kũrwo nĩ twavutwo vara programu rĩ twĩkĩrĩte nginya uniform by the way nĩ twaigua twĩ very sorry mũno tondũ tũticiana twĩ andũ akũrũ tũgĩcoka kũrũthwa ũndũ tũcio twarũthwa na ningĩvoya matigacokere rĩngĩ gũkorwo magĩka ũndũ tũcio kathi makĩrega gwĩta mũndũ nũndũ mawĩra nĩ mengĩ na tũratigĩte mawĩra mengĩ twatũmĩra matigiti metũ tũgĩtwa nduthi tũgĩũka no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo tena gĩtũmi niĩ nĩngĩmũtigĩra vuna Ngai amũrathime na amwĩkĩre wendi tũcio amwĩkĩra ona mũtwĩtie va mũtũcokanĩrĩrie twĩyarie mutingainda mũrathime mũno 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 nĩ niĩ kana kanini thaa ino nĩna mĩaka 50 ndoguo mena kuma 60 gũthiĩ na mbere rĩu nĩo manderaga kiutamaduni rĩu ona niĩ nduĩkĩte wa kũrerara maevuva yakwa rĩu magaũka ningĩ mavovoro wega makavota gũkũra na utamaduni ũrĩa waĩ wa tene by the way utamaduni ũrĩa waĩ wa tene waĩ mwega mũno tiga maũndũ mama tũretete rĩu ingĩ ma digital engge digital no tũreta digital tũkavota nginya gũtonyia ciana cietũ utamaduni rĩ maũndũ mamorona makĩvĩngana gũkũ kũvĩngana ũguo ona youth nini kũnyua njovi nĩcio tene ciana nini tianyaga njovi tondũ nĩ ciareretwo na ũndũire wa tene no tũvota gũkorwo tũgĩka wega mũno ana tũngĩta gwa vandũ tũkamathomithia twĩ akũrũ tũkũrĩte erĩtu na anake tũkamacokagia raini no tũkene mũno Ngai ndamũrathime na Ngai na nĩ moyaga Ngai tarĩu nona mũgũkĩte harĩa moga kanya no mũtinaga niĩ twanũti ũguo twamenya no nginya tũmũhe kanya ithuĩ gĩtiguo no nginya ũrenda gũtũgeithia mũrori wa Paxton TV tokorwo wĩ hau kana mũrori wa Kikuyu Online Media tokorwo wĩ hau ũguo na ndũĩ kũina ta ithuĩ tarĩu niĩ ngĩheo kawanja hanini ũguo nĩ kũrĩa rwĩmbo biũ niĩ thonga kũina nginya cia kĩrĩu kũdansi geithia andũ ũmere wĩtagwo atĩa na wĩna mĩaka igana nĩ namũkethia mwega niĩ mbĩtagwa Josephine Rieme wa group wĩtagwa Kaminjuki Women Group nĩ mwini na nĩ tuinaga na kinya vaguo kona nginyĩte niĩ ningĩ mũkũrũ mũno tondũ rika rĩakwa wana rĩmwe kwa tũtũnganaga na makambũragia kwa Josephine ũrĩcaga kĩngamera thiĩ mũgaoka nĩ muonie kĩrĩa ndĩcaga nĩ kuina rwĩmbo ngĩgucaga niĩ ndainĩte wana nĩ mũciĩ nĩ mboa gwakwa nĩ rwĩmbo wana rendi ĩravũra karwĩmbo ũguo ngoragwa ngĩtingica ngĩonaga ngĩtingicaga va na karuru ũguo gagũkuonia ni nĩguo minaga tũcũcũ tũkambũria gwa cũcũ ngore wĩgucaga rwĩmbo rũkaringamwĩra ni nĩ rwandonyire mwĩrĩ tiga niĩ nĩ rwandonyire mwĩrĩ nginya nĩ mwĩrĩtu 63 na mwĩrĩtu wainaga
iria nyimbo iria cia ngita nie nae mugoro kuwe nicio ni mucie ni andie gucaga negua kwe mwanake wakwa gakiburaga ngita wetagwa Murova arako akibura goguo na nkiria nie ni nambuka na kwira nie nimbe gucaga ngicokeria nguruvu ngatho ino tondu na vika 63 wa iyo nie ni naukire ngitonya nguruvu ya Kaminjoki ngegwa kwina nguruvu ya Kaminjoki ngitonya kuo riu kungegwa nini neganira riu nie ana tariu twegwa sorry muno tondu uria tureregererete tiguo tweka tiguo kwa thie riu ni twe ni twegucaga twiaveterua rwimbo ni twegucaga twaveterua muno ana ni kwa twiya Ngai ni twenda gucoka na buba tukauga katuthie mbere twe tukonagia ndui miri ni undu ni twegucaga miri nie kinya bau niri ni na miaka 7 tene ni rakinyia riu ni ruto ambiriria kubeca na ciokuru nie ni nguiruma nengo iroma nikio tukwira mwecimiwa wetu ni aturorie na ritho ria ntha ndakagari guturoria na ritho ria nthongo Leo ukangoria leo ni uthu nguthangacia kiriu nua na ikaborwa cia vijana wewe Musa hapo Musa nitondo megucaga mabende makwa ni marekani ne gucaga wa muthongo tha mutheri beta kwanja sivainirie me wa Isaya ngua kuma mwaria mwenendeka no ngurubu tokora twegecece center Gota yes Ngai mucokerie ngatho ciana aya ni acucu ndongera mbere waba uguo nie umuthi ni nona wi muthenya munene muno wa kuona gikundi ngwani ni mwingitwa gikundi kia ndui gikundi kia media ningumucokeria ngatho muno vamwe na gikundi giakwa gia Kaminjoki Women Group and Dancers ngimwiraga atiriri gutie vandu mutaici na nwa twende mutwendia twe twendaga kwina na kugathiriria maundu maria maikuo na ningatho nene muno ningimunengera ni undu wa gutamatha menyu mugitikira gututhikiriria tukiaria namwe riu angikorwo ni twaria wega twauga thank you na angikorwo ni twamwariria uria mutaragirua muturekere na mutuonie njira nie ningimuria mwathie video iria muthiecaga kwenoro kwako muvire gikundi gike kionthe andu onthe meke atia matuone na megue mutigatorothe toguo twaruthwa gukurunye runyenje na Ngai amutongorie na muve ugi toria ari kuva Sulaimani na mutigetikire wosa ugi wa Sulaimani mundu ni avoye Ngai amuve ugi wake tondu Sulaimani angikorwo no kariuka akariuka gigwetagia ugi wake ugatigwa na ndui onake enda waku na wire Ngai akuvie utonga ndukauvige uvitiria Ngai akuvie ugi na akuvie utonga na mukinyire wa vau na Ngai amuongerere na mwinuke wakithanje kiboro na mugikenagia andu aria engi riu mwira tureketie biu ri wina thimu na wina namba yaku mutwe umahe tha ici reke tuheo namba we mwirori wi hau uguo atumia matinde gukorwo cine matiri kinya mararia kindu matinywete kindu maikirie kindu by the ni maina wega biu reke tuheo namba yake niguo nginya we wina igongona hau uguo ugiko wina uhiki ugiko wina igongona ori othe ni muguka nginya uhiki tiguo ngira birthday namba tukuhuthira yau yaku nene 0713 13 47 67 76 micokera ringi na uge maritwe kurehe ni ndu wa mundu guikia ka M-Pesa 0713 47
67 76 Miriam Gesuko yeuyu. Thank you very much. Yes. Ya murugamirire na mukage Nitulio kala muno. na muriririe gicise muke tumukiire ocuru guo tumukiire ocuru na thiga na nduma tutherukie murie na mukimo na mucere kana mucere tutikamurunye mucere Mukimo. no curu na mukio na nduma na ngwate na mĩenda na ngunja Gĩtakwe nĩ mũgakĩthĩra kuo tũrugĩte gĩtakwe ni tũkebũra ũguo gĩkanda twebũragĩra gũkũ itarũ rĩrĩ ciarĩtwe ĩcoyo ũguo wa mwana gagoca ndũĩ gĩkanda gĩake wa mwana gĩkanda gĩake ni nĩkĩo wĩgucaga atĩrĩrĩ wana kĩbĩrĩ nĩkĩo wĩgucaga njerũ kinyere ogwo gwekinyera mwanyu tisekere orere ogwo mukimo wa tene waganda ndwatecagwa waomba gwokirwo ũguo tangima ũgĩcoka ũgĩkĩrwo makara riko ũkĩrũngũra tũkabarabaraga makara ũguo tũkĩnarĩa kuruguteria yani kobiobia tũthiathiabagia na thaburia na makara maritũ tũkĩnarĩa rĩu nĩkĩo kuona rĩu wana tweka atia tutiraka mundu ucio woca na mbero tania bure mbigwe kanwa Iyo namba ri twaheana haria nĩ ũndũ wa mwĩroreri mũndũ ũngĩenda gũkĩmwĩta handũ mũngĩkorwo mũkĩmainĩra na mũtwethie mũno biũ na mũtigetigĩre atĩ nĩ mũkuona nĩ mũkũrũ tũtingĩtigĩra gũtirĩ bandũ ndakinyaga na mũndũ ĩtagwo Castro Media andũmĩra message harĩa rĩ yarutha kamera njĩra ndũkahorie thimũ wige on biũ thimũ ndĩkahore tondũ mũndũ nakũhũrĩre nĩguo nĩtwakena ona tigane hanini niĩ anga no mathiĩ niĩ njeterere ndiũka nĩgweterera mũkimo ũcio kũringana we mũtarĩria rĩ oranindie na ihenya mũno tweterere no tũrĩcera Cucu na mami tiguo nĩguo na rĩu ũthiĩte gũkethia cucu njithĩte gũthiĩte kũgĩra kĩrathimo gwĩ cucu nĩguo na rĩu nĩ kwana ũkĩra kũmwĩra atĩrĩ ũkĩokaga ugĩra ho bakũigue matira kana ũka kũmwĩra mwĩya cucu wakwa nĩguo kwa mwĩciana ciakwa kwa mwĩya cucu wakwa amwe nĩ cuku imwe nĩ cuku amwe nĩ cuku na ũkĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ wendo nĩwe wendo nĩguo ũtũragia andũ nĩ twaigua twamwenda mũno thĩinĩ wa ngoro cietũ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩu mwatũnengereria gĩa kũgiria tũthiĩ twĩna ũru wa ngoro rĩu nĩ mwatũcokia thayũ namwe ũguo mwatwĩka thayũ ũcio nĩ mũthiĩ naguo wĩ ngororĩtie nyu nĩgetha mũmenye mwauma kũndũ ti kwĩna andũ mange mũcokeria kĩrĩra kĩenyu na ngatho kũrĩa mũrĩ rĩu ithuĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega ũcio mweka wa gũtũgiria andũ methori wa gũtũgiria methori kai mũteka wega mũno nĩ ũndũ tũngĩathiĩ tũkĩũranagia atĩrĩ andũ marega kuina nĩkĩ ona angĩkorwo nĩ ti kwa nguinaga ona gakemika ngugaga nĩ kega na rĩngĩ kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na ngoro ya wendo ũguo rĩu wendo ũcio nĩ tuona watwĩgana na nĩ tuona mwatwĩka wega mũno rĩu ana mũngĩthiĩ tũmũcokeretie ngatho ũguo nĩ mũthiĩ na ngatho irĩkũ na mũgĩũka rĩngĩ gĩcĩce na mũngĩgĩciria gũka gĩcĩce tũtikaremwo nĩ gũthiĩ thigarĩ kamere gĩũka ũkĩrũma cucu wakwa wĩgue ũrĩa karĩcagwa nĩ andũ ate tĩkwa twĩ rĩu nĩ tani nĩ mĩaka rĩu ĩgana na rĩu ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ kabinya kau twarĩ nako kaĩ ga kĩmere kaĩ kũrĩa kĩmere kĩa mwere na kũnyua iria rĩa ng'ombe rĩkĩrĩtwo gĩturure tĩrĩ camũrio guo rĩ gũcamũrwa tuĩ twanyunyaga rĩtaĩcamũre rĩgĩturu rĩgĩturure wana mũtu wa ũcũrũ twajugaga ũguo na iria tũkĩnyua rĩu namwe ũndũ ũcio rĩu nĩ wathiri. Thank you very much. Nimendaga kũmwĩra tondũ mũthiĩcaga ndĩ ng'ima
twege kundi gya Kaminjoki Women Group and Dancers ni twamutuma muthie mutuketherie Rais Ruto twamuthurire na ngoro emwe na tukenete na mutuketherie Governor Cicely Mbarire ni twamukethia na muthie na waro na riria twathiicaga na kuria Rukanga twaugaga atiriri tathiona cioke mbereri mwene kuveri mwene mwonge gicungucu na ndiiriri ciayo meragwa ni magacai magaca makirite aya kindete mwe niguo ngi muno kigo kirenda gukuria ciugo tukaurie thimu ni makuhura muno no wenda gukasta na mongi vura mukegua itakugamba na kamwaki kanini kwangiete gwikira ngienda gusanja riu kuma mothe ikare na mwaki niguo ngienda gusanja na mundu wonde angeragie na mukethie President Ruto twamuthurie na ngoro emwe niguo yes thank muno na riu ri no nye odaika nini turi mwire turikiri mwirorerire andu amarakwirorera haha oguo ri ni ate mungienda mamunyitirire inyue apart from riu thirikari ri mungienda niki mungienda muteithio nakio ni andu aya mamu support nakio no atwende guteithia ni thirikari andu ya maratwirorera riu andu aya maratwirorera no atwende guteithio muno tondu ana tuina kamwako getu twakaga gatathirua gataikariku na ni twavoire President Ruto enderia atai president ni atuvete 200,000 tugatuma riu mongekora ni mumukinyagira mumukerie mumwire twina gikeno kinene muno tutigaritie kuva Karangi na Ndirisa na gwikira project iria yo yatumaga tutume kanyomba kau niguo kai gicece Runyenje thengio muno nigakuinagira kanyomba kau na gakuthomithagiria twana tutu tunini haya riu muruto uyu angiko guo no ni muramufundithia kana no anini tu ni taruto uyu ni kiuria kiria ngiuria gia utamanduni tariu mundu gwitwo Patson ri mena murage wa modern furniture ri matiwe ku dance no mumateithiririe hau ha ni muno acio makwenda magicere guku ni macere tureterei ni tukumurehera gicece kuma Runyenje tauni nginya gicece ni kilomita 2 unyururuka kwanza murage ni aramubatara muno kowe murage ucio etagwo murage wa murage wa modern furniture murage wa modern furniture mwire oke adance ebudithie ku dance ebudithie ku dance ke tamanduni tondu ni arugarugaga muno mwire atige ku aina akirugarugaga asa ina ekinya kama kitamanduni mwire oguo angware murage asa ni kurugaruga tio horo wa oguo aina oguo thank you muno na nitwakena muno uno mutongoria witu ugiko wina ni urabatara kanyamu kanini tu tuvoera kanyamu kanini kwi thirikari yetu tutethia na nitwendaga kuoneka thiini wa thirikari ya Kenya nitwendaga kuoneka riu ta mundu tanie nwangene muno ngioneka Kenya ngima ni wira uria na naruta riu ta riu ningigua ngono abandu nuga takwa ningikenate na kuongererwa tumatuko ni ngai niguo thank you muno nitwakena gucera guku na mwigua takwa mungiuka tuka na rigi au handu ma hau hakiria mukimo agitakwe kia mwere mutheri wabora thimu ino wagua takugamba kwa yathira mwaki no vora ringi gugituka mwaki tondu makuhura muno kuingira muno yes tucokia ngatho muno mwiroreri wa TV ciothe cia Kikuyu online media tugacokia ngatho muthenya wa muthi tumako kundu itagwo Embu Runyenjes and Embu was nice as you can see and twa dance muno ni shosho aitu ginya haria igongona-ini ni ma dance muno makiria na tugacokia ngatho wana ya wimwaro wana ya
ya Noro Noro. niturenda kuoneka kuondi Kabisa. turarutua kuma 1980 bwana 82 na tutianoneka bandu riu muroneka bururi mugima Riu thaa ici muroneka ici ciothe nĩ Amen. TV. Nginya nja itoka cia Kenya. Yes. Thank you Ici very much. ciothe nginya koguo- kwako haha TV ici ciothe Yes. nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmemerekia. koguo tuma na Kaminjoku women singers and dancers Yeah. eni Yeah. tutikirikie horo uyu Nĩwenda kuongerera? muno twanduya uko turekerie na karwimbo kamwe tuthongũthĩre kamwe Wĩria haha tũrĩkĩrĩrie. ukani tuthongũthĩre kamwe turia Mũikie kĩndũ namba-inĩ ĩyo. Mũikie kĩndũ namba-inĩ ĩyo. ukani ya magĩrĩte kwagĩra. reke mwiroreri reke tugibundithio ikinya rimwe Getha ũndire ikinya rĩmwe. tukuina kariku Rĩu haha nĩho tũrĩa gũikia mwaki-inĩ ta gĩtono. Wenda bundithio kũdansi haha. kamwe ka mũico stanza ta igĩrĩ Tũngũtaganĩrwo banini banini ndagĩka tũkĩna kuma. nini na Sio mwakia. endia Bara tũkuinaga. twarire endia twarire endia mana munyi nangana kenjaroge Tũcokie ngatho ino nĩ ciao. ngatho Ngatho ino nĩ ciao. nĩ cia ng'abana wetũ ĩ vamwe na kĩama gĩake nĩ wĩra marutĩte Ngatho ino nĩ ciao. nĩ ciao nĩ cia ng'abana wetũ ĩ vamwe na kĩama gĩake nĩ wĩra marutĩte Ĩndĩ wĩra ũrĩa arutĩte. nĩ wĩra arutĩte wa kũreta unduma gũkũ gwetũ rũnyenje Nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. nĩ wĩra ũrĩa arutĩte wa kũrete unduma gũkũ gwetũ rũnyenje Atĩ maũndũ maro. mũthenya wa mũthĩ maũndũ maro marĩa gavana wetũ areka gũkũ nyenje mũthenya wa mũthĩ thank you very much Wow, wow.